ndenda kumuhunjeria riu ni na ndikumuhunjeria ihinda inene mathaa mana nime wapi ras eko ras witu ras uza niende ngapi uno heana mathaa niende ngapi ah we nawe matano nawe kota na kwakoroka mundu. Praise the name of the Lord. Today, you all came to this church to hear what the Lord wants to say. Not Pastor Ben. Amen. Kila mtu alikuja hapa kusikia vile Mungu anataka kumuongelesha. And because it is our perfect kesha, I want you to go back home powerful. Vile ulikuja hapa, sitaki uende hivyo. If you came in here weak, you are going home strong. If you came empty, you are going home full. If you had fear, ukiingia hapa, you are going home courageous. Kama ulikuja ukikaa kunyeshewa, sasa unaenda nyumbani. Ninaitaka nini? Mabega hivi. Ninaitaka nini? High, itako high shoulders. Ile nani nani ndiye anafananaga hivi? Wapi wapi jaja? Jaja ndiye anatembeaga hivi. Unajua hata unamuonaga unaondoka. Eh? Kuna wale watu huchukua mawe na gym. Wanachukuaga ndio wakae hivi. Unajipea kazi mzito ya kuchukua mawe badala tu uamke asubuhi na ukae hivi. Nie hiyo ndaugira digeka, nie dikoya mahiga. Nie dikoya mahiga na digokira gutengera taibu. Ibu ria okiraga at 5. Ndimuragia ibu eku at the jogging. Kamu era made ko maruga adu ari aganu ni omora kana matari eh eru ni dide kiwa mahigo tenige la de dire. Praise the name of the Lord. Eh tenige la de dire down ege kinya hau deru dege gweka. Praise the name of the Lord. Gutire mundu tanoka gukwe na itanya na gutire mundu tigire toro wake oke uguo tu o mundu ni okire akirigagirira ngai ni ekumwariria dahoya ngai akwariria igura matuma kuna meshiria mako no haririe ngoro yaku ona nyu mwimuci ngai amwariria irocio muri ngai ni dikwario ndu. Hey, that is my sermon tonight. Mwira dikwario ndu. Mwira gokiraki. Muthamaki ni okuga. Tell your neighbor, neighbor. I won't utter any word. The king will speak on my behalf. Wewe huongei. Kazi yako ni kunyamaza. Mfalme aongee. And when a king orders, it is final. Praise the name of the Lord. Usiku wa leo usiongee. Wewe tazama tu. Wacha mfalme aongee on your behalf. Ile position Mungu anakuweka leo hautoshi kujiongelelea. Ah, nyo mutiranyita. Ane moku mamuthi. Ni muga imeni ndugu. Na mumenya de TV ni. Adora me TV ni moni ide powerful. Ginya kuruga ma. Karugama ona itaugete ndu ina kuri uri eh
hari ya gugaba mukare hebia hati ane cia kota imu mukita mana my Nigeria. Praise the name of the Lord. Otuko amothe ndenda gukweheria position ine ya kwirwagirira. Ndenda gukweheria position ine ya kwiroragiria. Ndirenda weterere muthamaki akwaririe. Ngai ni akwarahura muthamaki otuko amothe uri okwaria on your behalf. We ukirete ki. Praise the name of the Lord. Ngai akwarahura muthamaki. We ukwehera ithenya-ini riaku. Ona wehothetie atia na ukemena atia he muthamaki ukwarahurwo na ciugo iria kuga ndeguciuga o uguo eguciikira nginya watho-ini irumagirirwo muthamaki auga utiganwo nawe no ugutiganwo nawe muthamaki auga wiikare na thayu egutiga wi watho wiikare na thayu muthamaki auga ugie eko utiga wi watho undu ucio wikike umuthi utuko umuthi ndienda gukwira wehera ithenya-ini riaku utige muthamaki akwaririe tondu muthamaki aria ni kuiganu mfalme akisema anaweka inakuwa sheria ambia mwenzako Mungu aweke sheria akisema nipate ikue sheria akisema amani ikue sheria. Praise the name of the Lord. No edwa mumushogo thago tondu uri awaririe on your behalf datigire wi watho. Eh? Uri awaririe on your behalf datigire wi watho. Ni watho ni urumagirirwo muno. Riria Ngai arutire Musa na ciana cia Isiraeli kuria. Nigetha mahote kuiguana he maundu atuire watho. Praise the name of the Lord. Na kimanengera ke Musa vio manengere umere uyu tuike watho wakwa wa kurumirirwo riria ndirathomaga ibuku riri ndirakinyire handu ndirera mwathani aririria Pastor Ben no shoke utue wi watho wauga ndikana cogothwo ona ngia nyona kagera meciria konduruma makaririkanio nindekirire watho mwana ucio wakwa tiganwo nake meciri ya kondunya makaririkanio haha ni ndaugire mwana ucio ni wakwa ndakana tunywo na ngiutiga wi watho ndahoya utuko wa umuthi maundu maria Ngai ekwaria magukonie amatue watho auga ni uguthereema utuure wi watho na watho nducenjagio oro uguo ni uri mutaratara wa gwigathia. Praise the name of the Lord. Watho ni uri na nikio onaga raira riu ena thina tondu endaga ukawatho kanini tu kandikwo haria ofisi ya munene wa mung'ethaniro itonyio mbu kau tu noko karamururia bara kangikirwo ni akatia tondu watho nducenjekaga raithi na ndubutikaga riu ni kawatho arenda gaturuo gatonyio hau o waingire ki atige gutanga andu kawatho tu tondu watho nducenjagio o uguo na ndwandikagwo Mungu akuandikie sheria katika maisha yako ambayo siku ile watajaribu kuichokora iwakoseshe amani watokee barabara. Praise the name of the Lord. Unajua hapa niko na mayatima wengi sana wanawake wajane na watoto mayatima. Mungu awaandikie sheria. Watakapo wasumbua watokelezee kwa barabara. Let us appreciate our Father Apostle Wainaina. And our mother to appreciate sana. Welcome so much Apostle Wainaina. Amen. And our mother karibuni sana. Amen. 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 Thank you for joining us. Amen. Hey, kesa yo muthi. Kenyo gere base na githungu kini. Amen. Kesa yo muthi. Eh? Kesa yo muthi ni yoko yi. Na ru adura maigira.
Rama igira riu nyongere kabisi na githungu. Welcome so much, sir. Thank you. Niko tuonera handu. Auma kundu kungie kuhunjagia noka. Esther 7. In the book of Esther 7. Kama where? Duke. Ai ko umothe ndigatinde gikirwo hari. Tutigatheni ara marerorera JCM TV na neria mbere. Tutirenda gucogotha mundu ibi. Tutirenda gucogotha mundu. Esther Mugwaja. Esther 7 from verse 1. Nea kiru. Goku tuvoma wageni wetu sisi usoma pamoja. So the king and Haman went to dine with Queen Esther. Amen. Tuendele. And on the second day at the banquet of wine, the king again said to Esther, "What is your petition, Queen Esther? It shall be granted you. And what is your request? Up to half the kingdom, it shall be done." May you be questioned tonight. Leo usiku isifike asubuhi kama haujaulizwa maswali. Mungu asimamishe mtu atakuuliza maswali. Unataka nini ufanyiwe? Katika maisha yako ungetamani nini kifanyike? Tamaka Esther rori atirere. Ni ati okwenda ona nuthu yotha makioyo na niogwekeka. Unajua kuna watu wengine vitu zingine haziwezi fanyika kama hawajaulizwa maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu lazima waulizwe. Wale wanakumbuka vizuri. Haman alikuwa mtumishi wa mfalme. Na tudunia thuye Adam arema umete rurukaine rwa Mordekai. Agithondeka na agishirira. Uriye kuragithia Mordekai. Na Mordekai niwe wararete Esther. Na agishuthiriria nginya riria Esther kaingirire nyumba ya muthamaki. Na agituika mutumia wa muthamaki. Muthenya umwe Esther reke nguire. Hindi othe Ngai akuiga handu na kuiga gahotu. Kiria giatumite Ngai agatuma faciti ang'athie. Ang'athagia nigetha Estone kamwanya. Gaguthie kwa muthamaki atuike muka. Nigetha kahonokia andu ao kuma marakari ma Haman. Gutire mundu uigagwo handu tu. Dire muoyo tu. Hali nage to mina no Ngai oi. Kwa hida inini. Ona. Mutiwi. Nibo siya kikogona. Nodi wajia haha. Jaina. Praise the name of the Lord. Muthenya umwe Esther agithie hari muthamaki ngoro yake inamite muno. Agithie na kieha kinene muno hari muthamaki. O rimwe muthamaki akimenya mundu wakwa ndari sa. Na wi mundu rume nako wi guku ni wega ukamenyaga ria mutumia waku atari. Niguo ukamenyaga ria mutumia waku atari. Praise the name of the Lord. Najua kuna watu washughulikagi na bibi zao. Na attitude za wanawake hazikuagi bure. Bibi akiwa na attitude umchokole tu. Atatoa tu kikitu labda kikusaidie. Aiwa mudhamaki uri aramuria. Niki gikugiite mutumia wakwa. Jira ri orenda na niugwikirwo. Ona korwo ni nuthu yotha maki uyu urenda. Nie ne ngugwikira ngo wiririe. Urenda atia nike gigutangite. What is your petition? This night is a night of petitioning. Lazima leo tu petition. No kija twire mwathani. Turaria thina niki. Na ni turagutungata. Mwathani ndirakoma itari toro. Ngigwetha na ngethothio waku.
Niki utaraigua makaya makwa. It is a night of petitioning. Praise the name of the Lord. Kama udo mana iku? Ngeta ndoka kyurire tu. Nani uki hadire. Thoma muhari ucio wa mbere na wake. Esther mugwanja muhari wa ithatu. Hedeo Esther mutumia wa muthamaki agikiuga atiri igikorwa ni jitikirite niwe we muthamaki uyu no kod na ukorwo ni wonete ari wega ri ndaguthaitha ureke heo undu uyu ndirenda naguo ni ati ndekwo ndure muoyo ona ndo akwa ona mare kwa mature muoyo ni undu wa ihoya riakwa taigwe ekeinde mwire ungithikiria ciugo cia Esther uraigua submission atumia kwenyihia ti uru igwe ati ndaguthaitha no na korwa ni atumia amwe guku ati murume akorwa no CNC commander in chief oryo wiririria atia ni ati ungienda ndera tiriri rimwe kwenyihia ne sometimes atumia muona toto amoria kiuria tutimoragia ne kwenda tutimakiragira ne kwenda umakiragira tondu kumuria kiuria na wamoria thainya ajori miona kenda mabiyo he ni ati adirenda ni ati adirenda ni ati itari denda ni ati itenda kana ni ati itangienda ukaliwa atiriri gatagati kwa maundu macio ni ha acokia ni ona rimwe kwiri mwendaho ya mwathani kaba tumia mangiombitwo ta redio iria ya tene nona redio kaseti iria yakoragwo na kinyamu gia kumondora riu mabangirwo haha kando haha play rewind forward stop na karia ka mwico kahinyagwo na no kahinyire ko kaume karika kenye nigetha atua kunegena ukamu forward nginya haria urenda kana ukamu rewind haria arenda oka gukunegenera he he riu goko ukamenya bara iyo ukamu rewind nginya hindu wa mutwarite Mombatha agacoka na thutha he riu goko ukambia button ka ukaiwa ukaiwa kwira ile ndio Marina Beach e ukeheria nguri. Praise the name of the Lord. Kana ukamu forward nginya riro enda kumutwara Dubai athi huku nagena e riu mucio uyu gwati oka button ukaiwa ukaiwa kwira ino niyo Burj Khalifa kamu forward tondu kwiri mumuru aria magoku ti kwenda thaingi wona athuri amwe makirite ti kwe thaingi wona athuri amwe makiri nikio ni mwiragwo na ungithie Uhuru Park ukore andu makomete tigana amwe ni kuhehuka ni hehwe ria mekiriirwo muci hari muhunji warugamire kanitha akiuga riu umuthi ndirenda kuhoera athuri aria othe mahuragwo ni atumia aikoi muthuri gukura ni uhuragwo ni mutumia waku itikira gukira na maguru maku muke haha tuhoe kanitha wothe ite ciagambaga kuru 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 athuri magiuka no hega thega atigirwo gitiini aikarite yo muhunji akimenya ungiona ithe wathio ngwatana okira uria gwaki arwa atakaragi takanyoro akiuria ithe wathio ngwe nduguka nyina thio ngwanjira ngarie kuma Anjirage. Praise the name of the Lord. But when you listen to Esther, Esther oryo wega muno akorio atiriri ungienda ngwikire atia nake no horeri erire muthamaki ciugo ici na gikuuma ni nditu ungiona kwagiriire ingitikirike kahari we ungiona ari wega ikira na gikuyu kwanja kio kiangenia githungu ni gituteaga ingikorwo ni njitikirikite niwe
Ige korwo ni jitikirikite ni we. We muthamaki uyu. Iguona ndamweta muthuri wakwa. Korwo ni angi. My husband. My husband. We muthamaki uyu. Na korwo ni wonete ari wega. No korwo wonete ari wega. Ndaguthaitha. Ndaguthaitha. Ureke heo undu uyu ndirenda. Undu uria ndiririe muthamaki niguo uyu. Naguo ni ati? Naguo ni uyu. Dekwa dore muoyo. Ni dekwa dore muoyo. Ona adu akwa ona omare kwa matore muoyo. Na adu aito ni mare kwa matore muoyo. Ni adu wa ihoya riako. Kai usio wa higa geria esta maudu marieri la geria. Otuko wa omothe aikarete the JCM. Kai usio arete keria. Asio makogiaga na gukunyarira. Mareke otore. Na mareke adu anyu matore. Age koro ngai arekire obwo ni adu wa muthenya wa omothe. Orio gutori andu anyu maratora muoyo ni undu waku na hindi yo maratora muoyo onawe no ugatura amen waache uishi kwa amani waache kukusumbua praise the name of the lord waachana na wewe akemwira ngiona kwagireere andu aitu ni matore muoyo na ni ndeko ona ni ndure muoyo Isho ni mutumia mwge mwono. Isho ni hakiri dheri. Nideko odure mwoyo. Jiraga doa tere kanitha ini yoyo. I call you a brother. Ni ahiketi ya mutumia. Utamu gira yoke kwanyi. Mutumia osyo. Mufatia didheba. Inyo mugathi gawari mugati na gikara tire ihana maciringi we aigito hau ahurutagirwo ni mundu mwe wa family yake urutege mahana atya aige medaga mahikani ahikio amenithanie brother yaku na nyui amenithanie brother yaku na hawanyu amenithanie brother yaku na mamwanyu amenithanie no I start ugatiriri Ni ndirona mundu tari mwedi arauga ni ndekwo ndure na wandu aituri ni mareko God had prepared the king so well nigetha athikiririe Esther tonight a king is somewhere listening and your petition shall be heard Gwiriri atia gutire kiugo ureka atia nuraria Ta imagine degenye ukirite waririo ne ruto Ukero Ukero tulia mungwana ni mimi nafanya nini Damwera shugo isi Otuko wa umothe gayararia shugo iguru rianyu na asitige ciwatho Eh, todi na bena madeko. Niyo do turie die. Idwe re, turie do mede tio. Niye mwene ona do akwa. Ta imagine re, wewe muthamaki. Niyo hiketie mudu. Uchoke igwe ne mwedie. Reke idi mwire. Scenario a esteri ihana amwaitu. Kuria do rona mesawa. Oni mediri. Ona magithi na faroro na mari agima no thayo wa onwedirio gikeno kiao ni kiendirio gitio kiao ni kiendirio we wonaga wi sawa no he andu gitio yaku kiahakirwo ndoro ni njuga wega wa mundu wa ngai ndoro yake oma ni yunura kwina andu rona tu ega no thayo wake ni wendirio mundu ucio okay, let me tell you sometimes ogiona andu makirira barabara Tukama tu agere. In this church, I normally tell them, handle all people with care. People are fighting battles that we don't know in their hearts. Mudu ikalite hithi, ena bara siyake, na avena mweteo waku na pride yaku hau. Ya Toyota Corona. Dugeda kuhe adwari ya githai. No mudu shu ya roria, na alikoro. Dasema niya na muthamaki.
ajurie ni atia ndiririe ajurie ni atia ndirenda ajurie ni atia ndirenda aigwe matoine make demwire we na we na mahoni maku na nirona mundu ucio dari sawa gutire mundu ukihurwo honinya etwire raigwa thaigio na we na ngari wahu hahoni wone mundu na ehera bara suka ngari thie mbere yake murie mama we sawa ago sokeria ni ugwitikia dauma sawa we na ena mahoni hau ni tari urainirwo ni coke thutha suka ikihuraga honi Muthamaki angiarorire Esteri etoro okire akarore oguo to ni wega gukira okarora mutumia waku athuri ya mutokira gatha nyanya korora tumia anyu makomete atia muatire wendo muwi nie ni jukiraga eni ni jukiraga ngithia wira tha nyanya anoho ndimuroragira ngaroro ngai ni wendete Pastor Ben Yani gai woni na ohe kiube na tigo siara kuhe. Ahaya. Na nyua tumia moga koma wega. Nigetha mundu akeriragiria gukira akuo. Kuyo ndi ugukira rore mutumia ugo muguthukie KU. Kana utigirire murakomete na kehwai e mugikuyu. Wokira thake. Akomete kiromo giki gikarite o iniururi rikoeko ritho rimwe ni ahingite ni mwaka hingu iro cio gukoma wega no kaundu na tugiye mudu wa gukira no karora mutumi imagine ukirora mutumi waku goma ginyo ukagwitikia ningi ugacoka coka thutha uri ugacoka ayayaya ukira mwathani Igi kiube ni waheire kega muno. Weri. Weigirira after 2 minutes eyo nduthi. Eyo nduthi. Na kuri marikagia nginya na kahuni. Arigo mwathani Jehova. Waroririe oguo thiinie wa thi. Ukiona uheya maha. Ona gukoma wega no ona gwe package wega no kiria kiratuma muthamaki ende guthikireria muka aramuthikireria ni uri aroka korwo kire na fagafaga korwo Esteri aragiria muthamaki na fagafaga dangi athikiririo the bible said amwirire muthamaki areta murume ungiona kwagireire igwe kwanja kigo giki ingitikirika ingitikirika tanyita kigo kiu I ndamuhoera mwitikirike amina may you be favored gwitikirika ni mwanya na nikio aramwira korwo ndetikirika hari we no nyende uhingirie undu uyu utume ndure muoyo no tume andu aitu matore muoyo Ndoigitwo hau ugunike wi wika. Ndoigitwo hau utaithike wi wika. Na ndukanakene muno riria kwanyurerwo nowe. Oya aria ngimwambate nao. Nigetha mwiragwo ni inywe. Sipende kwenda juu peke yako. Kuri mendaga guthii guru me wika. Umenyethe mo urathii guru wi wika. Irumia ria gucoka. Noguo ri imata. No mugitwo kugwa andu aingi. Andu ni maugaga we mama tigukwereke tumaniri. Esteri akimwira ndahoya njitikirike hari we ni ndekwo utuku wa umuthi urorekwo uture cionekine ciaku tura muturire-ini waku tura biacara-ini ciaku tura na to gutura urotura muno praise the name of the lord kanitha wa JCM murotura
na togutura ni ture ko tuture na mwatu na tugiturira mutigana na ithwe ni mweke twaheo wa gwikanja agutura te deoni pastor je ngani pastor ena kenyala na t-shirt riuri itura kendure niwe dana siaga miaka igana eh bana hizo asiwe sana dana siaga miaka igana atumia mwe wona haa atumite gicwiri gikenda kumuruda ni arekwe kiatya o mutu acio migirwe gicwiri kiu noguo acinagwo na gikombe adu ni marekwa erosio gini acha ni ishi bwana eh ni acha ni vaya nini nenda kuodure eh o muna na bigi yake arenda onarenda guthiu Ona mugucagia na thutha reke angangana nayo nginya maiguane maisha mane kungangana na ndu nginya mweke atya muigu maisha ne athie nayo tondu kuri hindi amiagire riria wona ndu magikena tigana nao makene kuri hindi magite gikeno kiu Esteri akira muthamaki ukiona ri wega jitikiria ndure na ureke andu aitu mature wacha watu waishi Bana Yesu asifiwe sana Ona fence na darusia ka taru atukanagia muno ine taruga ma fence taruga ma yang wapi wapi masai wetu wapi wapi swai oh ha watu tunawaitaka beard beard gang wa hii kanisa wa mona darusiao rekemeke atia siraguthenia na ti siaku na ti muthuri waku wacha waishi ithe ti siao teru mai karagate ana ya honoku ile materu ma mareke tigana nao reke meke atya todo na ti waku reke mai karana atumia ao aria mama heirio maba gufufa uthi ucio mage mage dhara kanwa ka uge gita atya weri ona mutumia wa fence ario ka ukwira ni murakaru Ario ka ukwira tinye dakarite ni ginyandara mero ni ma muthuru wako ginya tiki sabo nyaba ko mufufa na hede sio de gemo kis tu dipikie ha ya kurta ke wacha watu wafanye nini waishi akikorwa estara hoya rutha wagutura na ndo amarekwa Gayaro reko ture. Ato gutura mwana witu witurire. Praise the name of the Lord. Maudu gay maria gayaro na akuhe ni ugwiturira ni akuhe witurire. Gayona ugwiturira ni kuhinyaga cicio ka ngari uguo. Ni rida dagurire ngari ndenda gukuona Reverend Hosea ndenda gukuona ngihinyaga cicio. Igaikuruka. Na igacoka. Rida ndathire kugura ngari ri mundu wanyeririe wanyendagiria ngari wa mbere. Anyendagiria ino gigi ya gwiko. Na gwitu gicagiri he muthuru atuheaga ki lift ya pigeot riu wabatagia o uguo riu ngirigwa atiri nyume gicagi gwikaga o nike na Nairobi aje kithio atia na ari na ithina tetha kindu ngiri 20 ngimwa di kwenda yo renda ya na kuabatia gaya ro kuhekira ona ni gutumo ture Kiria kayarona agikorwo nikyo Esteri arahoya murume akamwira korwo ndetikirika ni ndekwo ndure na ndo itumare kwo ture murimo ucio wenda gukuigathe urokurekia nigetha witurire Praise the name of the Lord butu yo nene ndikanagacire wirainyo wayo iria yabangite gukunina ati nigetha ndugeturire karangu wathie Dubai ndukanarire ringi We turire eh bona eh ugathie Dubai ukarira nie mangiuma kumaithori Dubai na umete kiria ini ai nie dige mona ona ma compassion no mage hideyo ani muene de make masio no eh Dubai kai
O mubata tugithia na ndegenye ukona to amutwara America. Watu aachwe utuko wa umuthi ihoya ryaku rya kurekwa uture rirokinyira ngai. Amen. Eh, ikuruke kamau. Muhari wa kana amunie hamwe na ndo aitu turiendie turagwo tuninwa fiu koro ithue ithuothe arume na atumia twendetio tutweke ngombo dire odo ingiuria amuruwa rwito rutingigere kanio na hathara iria muthamaki eguthie thikiriria iweru esteri aragari kwariria ndona tari ah mutumezi uru ndamuona nginya haha amuithuiri korwo twendetio ithuothe tugathi gutuo ngombo tu ithuothe ona ndingeigua uru tondu ndathie na andu aitu ni muranyita uria arauga handu hakuragwo ri kaba twendio tugatuike ngombo tu ithuothe ngionaga andu aitu othe meha ndi ngombo no ndirona my cousin ngombo mwenzangu ndi ngombo no ndirona guka witu ngombo mwenzangu korwo ni kwendio twendetio ithuothe tuthie handu hamwe twikore twi ngombo undu ucio no utwagirire ukira kuragwo no tuoragwo muthamakiri ungithie hathara ihana ati ugi ni wa bata muno and especially kwaragia ndeto iria ithecaga ngoro gatagati ona muthuri waku angitua kuhitania nawe mwaririe wega tia kumuikaniria ciugo mwire atiriri ona korwo maundu mothe mahanika ndithire na ciana ici ciakwa ciothe undu ucio no unjagirire muno to ni ndirona ciana ciakwa haha no ta imagine king'ori twathie ithuothe na ciana ta njira hathara iria uguthie kwihurira nguo kwirugira gukoma wiwika nyumba kuneneha gucionoka githi kugura nyeni gutinangithia urugamite hau na guthigirwo waru ithatu king'ori teka mathabu ithue guthie na hathara ri ukwenda ki ona muthuri wiihuragia muno nyumba ahehenjekete kava nyui sometimes kihoto ni kiega muno kiaritio ni mundu mugi kihoto ni kiega muno kiaritio ni mundu mugi akimuri koro ithuothe turendirio ri twithire na andu aitu othe ri tutuike ngombo kuu ri githi undu ucio ti mwega no tungiuragwo ri nginya we muthuri wakwa ri ureciria uthiite hathara ihana atia ngai arokuhe muthamaki uiritwa riaku ngai arokuhe muthamaki ui guguthikiriria. May God connect you with people who will listen to you so that you can get help. May your destiny connect us and destiny help us. Magena kamweke gaguthikiriria. Adomwe maga na teithika ni haria matathikagiriria. Ndimuhe arugano ria ndendagia CD na mukwanjo uguo ndi hakite rangi wakwa. Thiete uguo na mukwanjo na nguo na twaguraga igoti tariri gatarura. Nigetha riu hane comedy ndatunyire nduka ya nona tumia ya tugu eru atugu eru endagia thika nguo ithe ndiakirite story of Facebook yakwa endagia iratu nona tumia ya atu yani mundu ona to kumu koguo na kara ndonyitwike permanent atumia aria nduka-ini ri aikarite thi uguo ri mwena uhena kinanathi gicoke nuthu mwena uge hena iria rikunde nuthu andu muthemba ucio ngingira mahau na mucene wako na irio mami witu maru ari murwaru kansa na kiria ndendagia nikio ndatwaragira mami githi nyingirite nduka-ini yake twaingira nduka-ini twathiaga tukugambeire utheke utugurire CD na ni igana rimwe ndathire na mucene wako Wewe. Nirwakanio ugaconoka. Nirwakanio kaundu ugaconoka. Wewe.
Alafu ndukirona kiro kuruta kuvangura comedian. Tondu comedian maundu ma mothe ikoragwo ivangite ata. Riu kumivangura ni ari amukwa. Ona ngimira ehe cokero gukugaga. Ikwambia na ngeithi wi mwega. Girwo we. Dakwira tiriri mwanake. Ino nduka. Jaigire aguruki. Ni waigwa we? Na umio eke guire. Madaumire yo. Dithi muno. Githi uguo. Wauma nduka ine yake haha mbere ri. Riu ni njoni mukwanja gucikanisha. Ni hari fegi ya family bank ya theka. Ni getho hurega kona. Derora masisho ini ma fegi ri. Gona ni mamudu anu muguruki. No iyo niyo jira yakwa ya gwethagia kuria. Ngiuma uhinyiririkite muno. Gimenya na ngoro yakwa toru ndaigua daturu na ndihota kwaririo na mundu ungi. Guthie kahora thie nyingire getako Christina Gardens. Guthie kahora nyingire Christina Gardens. Githie uguo ma. Ginya andu majitaga ithu ithu twetagwo macangi. Andu marajito nyitete CD uguo na guoko na mukwanjo wakwa ndiwikiti aha. Thiete yo. Indio uyu no akwire eko uyu no akwire we. Uyu ndagia thimu. Utomenyaneire akendia thimu na ndamendagiria CD. Nakio agenagia tondu aguraga ciothe nginya ndiramwendeirie ira. Githie uguo na mukwanjo wakwa mahorerete. Muthenya umwe. Riro gakorwo withi muno. Riro gakorwo handu withi fiu. Ukaririkana. Mwene gitumi giaku ndari thi. Githie kahora. Hidio mahurikite. Dire ginya raji na ngwenda nyendie iyo imwe nyambe ndie ngie hinya wa kwaria githie kahora githie Christina Gardens gikarira gati kare akora hau ga gaifati hari na andu ndaikara uguo ri andu magiuka ingi muno ah gacangi ni kiu taratwariria we twaririe tugure ah we twaririe ndaigua tugure ri Eh mati agweta uria ngwenda kuigwa. Ngiarahuka ah. Ngibanga ngeja comedy. CD yare na cio cio the kiguru. Goro yakwe kenjira atiriri. Ucio unyingatire ni mundu umwe utegubataire. No nie thi niwe kunjetereire. Riri ukaregwo ni mundu umwe, Ngai akareka wetererwo ni thi. Riri ukaregwo ni mundu umwe, Ndukana kue ngoro, ukamenya kwe na thi gwetereire. Ndukana iname ngoro, ni mundu umwe wakurega, thi ni gwetereire. Unakataliwa na mtu mmoja, dunia inakugoja. Hama ni afaga kuraga Moridekai. No damenyaga. Ona ti Moridekai ukeyaririria. Ndeto cia Moridekai cio irwo ni mutumia wa muthamaki. Ndeto ciaku cirogwa moko-ini ma andu aria mariguteithia. Ndeto ciaku irogwa moko-ini ma andu aria mena influence. Praise the name of the Lord. Ndeto ciaku itikanagwe moko-ini ma tuhu. Riria kia giaku gikario gikagwa moko-ini ma andu mangiguteithia. Praise the name of the Lord. Ngai akagiria muthenya waku akwiita ukinye. Ngai akagiria muthenya waku akunywa ndawa ukinye. Hindi iria kieha giaku gikario, Ngai akareka kigwe moko-ini ma andu mena bata nakio. Kuri andu matakorwo na bata na kieha kia mundu. Praise the name of the Lord. Wona andu amwe makirira karangu, mariraga tondu kieha kiao gitinagwa moko-ini. He hindi imwe ndonire mami witu. Kieha gia baba witu gitiagwite moko-ini make. Tondu my father ari murata wakwa muno. Na Ngai amuhurukie wega muthuri ucio. Na riu ni anina mwaka na nuthu. Riu ni ngumwakira gaburi kaihiga. Mukandwara. Ni tugathi Nyandarua. Ni ngamuhe ng'ombe iku mukaria. Kieha ri muthenya umwe kieha. Kia baba. Na nikio njiraga athuri amwe guku chance. Uthukume na hinya muno. Tondu ni hari hindi ikinyaga muthuri no agwire thaine cia mutumia. Ginya irio irugagwo winja wikarite kanjongwa-ini wagurite wire wikwareri
ukaigua chwa kamenya icio ni waru ndugithie ringo tondu ri honaki athuri murathu komena akaiga kwindi ukagwatha ini cia moko mandu ari ukaigua chwa koria wija nehu ora jio kwirwa te akuma ringo uke ogae aga sokya he diu mana u Udah aku hanya ada hageti itu besok aku. Agi oka juga rahe oke teo. Musio sio. Rahe oke teo. Aku tidak mau ramu dikirim. Kaya kamu kada. Gak korang aku nyoba. Aku gak musio yo. Nio dan dia aku aku. Nai nyue. Lewu dikai. Golos ya nyue kene. Nini kehiga nagu itu musi jeta oga tuh gori tuh ya musi, aduh ongo, iguan nada ayo moliu, itu nagu itu nih anak kamu tekali ho, kamu korovia nagu itu makorovia mati siaga kata nu mati kuraga, noni aha dite, gitu nu koyak uang ngobe, nih gitu nu kore bandit, kore atau siari itu. Papa gue siria, akhir siria terus nih dua ratus sari. Oke lah, aku kyo yo. Kamu ini aliko, Niki, mami aku mau Niki, wajib lah. Hari kigeni, hari holo mesin kita tuh. Kita dulu kita nama kita kurang lagi, kita dulu dia tak kuyu orang. Ni yang gue dah kuyu tadi kurang tuh. Gimenya ole muatiriri ona mundu uria ukwendete muno rimwe no wehere thaini cia moko make no ngai uria wakumbire gutire hindi ukauma thaini cia moko make gutire hindi ukehera thaini cia moko make iria ngai akwenda ni akwenda ngai akuiyukia ni akuiyukia gutire hindi ukoima thaini cia moko make You will never depart from the hands of love. Moko ma gai matikano gione. No ume thaini sia moko ma mudu. Adomwe guku mana uma thaini sia moko ma handu. No wega ni atiriri mundu akurekagia tondu wira wake ni kurekia ugacemania na ngai tondu wira wake ni kurogota ngai agakurogota agakurugamia ngai agaguthakaria andu acio makoragwo oguo ona mationaga kindu kingi monaga wega wa ngai ngai arokurogota ni ndirageria kuhura mbica haria murinde kai ari Tondu maandiko maturaga aikara kihingo-ini kia muthamaki ucio. Nii ni ndiramenya Mordekai aikarite uguo kihingo-ini. Akaririkana ni ariirwo ni Hamani we. Ni urakua. We ni ureka atia? Kigaragaria mageciria ndirakua atia. Riu ndirakua atia. Agokira ma. Akarugama magacuthiria kana he mundu auma na tuiyo kwa muthamaki. Undu uria Mordekai atamenyaga ni ati kieha giake ni kigoire moko-ini ma mundu wina bata na kieha kiu. Hindi iria ugakorwo uri thi muno ndahoya Mwathani agakorwo aharĩrĩirie mucemanio uria uraria ndeto ciaku cia uria ugutura muoyo. Hindi iyo. Praise the name of the Lord. Ona nyue mwithi muno kesa-ini ino ngai aroteithia hakorwo hena mucemanio urathii na mbere thiini yake ya kiroho uria ukurekwo witurire uria andu anyu megutura muoyo hindi ino withikirite hena mucemanio urathii na mbere taigoroka hau kianda nake muthamaki aserusu akiuria Esteri atiri mundu ucio ukigeria gwika uguo I taigwe ni uriku na eku mundu ucio uragia my love mundu ucio uragia babe mundu ucio uragia sweetheart oh my mundu ucio urathenia darling
mudosi orathe niya bi ni mudu tori kusyo wina audacity dahoya gayara hoke na jie koria shoria on your behalf wena ore mua koria shoria no dahoya omothi gayore atora na muoyo ajie koria shoria on your behalf gayo shoro ajie koria no shio wena hoti wako gia mwana wako anyedete akiulia no shio wena hoti wako gia mudure okoma haku ina ya kahihi ya ngakena kuhihi ya kwa mutu mia ni very important na ni therapy kuhihi ya kwa mutu mia ni therapy mana nyume uko toko kuhihi ya kia we murakaru atumia dimenya haku wa maruta kuhihi ya maria rakaru we toro ni guwafati kuhihi ya tia uka uwa mudhuri gata akaigua kiumbe kiria nda ndoire kuma kwao kirio hahano kireka ta agya kuhihia ni ukiraga kona rio ho kuhihia wa chance kuhihia no gutume ho hobia uigweza ndo hotha ngiri twedi no hotha ga inya kiumbe kirio ho muthamaki akiuria mutumia wake no ucio ugegia no hoti wa kugia kiria nyendete wa kugia kiria nyonaga ngaigua wega ehe na kesteri akiuga tiri riu igwe mutumia gwibanga ehe mudu ucio utumenete na niwe thuitu ri mudu ucio utumenete ri na niwe thuitu ri ni hama ni uyu mwaganu eta go hama ni uyu mwaganu na ni mwaganu call out your enemies by their names and behaviors. It is very healthy. Itagatho ciaku na maritwa na mitugo yao. Meraga ithe we ndikui we. Ni uthuire na wiyaga mburi. We ni uthuire na ni uthuire kiugo kia Ngai we. Na umenaga tondu muhonoku na we ndwendete Ngai. Sometimes rilio kaiga fiathi noguo ugakonka. Ogoro Esther akireire Hamani Mordekai yagioragirwo na Esther monio thina tonda medaga uthamakine wa Haserus Esther kimenya we nawe gukugweta na ritwa sometimes ona maruo maku magwetage na ritwa we witagwo kuharawe we witagwo dwaribe we witagwo divorce we witagwo kwaga thayo we wewe takwa urefi we na ni wora nyuma na thutha o jage kiregerero we na ne ngui na ritwa sometimes itaga mathina maku na maritwa mamo ya kuhoya ha blindly nginya uharagirie Ngai tari na mareveta waragirie Ngai nginya na thimo cia ugikuyu ati ni ku utilize 100 1000 kikuyu proverbs mwathani ungikanje kate baba ona nie ne ngagwe kate munene nagithe doe ate gotire korai hukwe jae hora mwathani paragiria mwathani nginya na thimo cia gikuyu augaga atire ndeherai mabataro manyu mukimagwetaga baba so there ya demwe kiate na je kwate te woi gai na ni undu wa kiria ni kyo je kito ate mwathani no di gokwa ngoro ni amune jo e mwete megeri sometimes thie mwathani mwere boldly thiwere mwathani baba cuthiriria nie ndi mutindike ni maundu ndoi mwakaini toyo ni ngakorwo njakite riu ndi na ciana ithano na ndi mukombori mwathani ndaguthaitha nyamarura ndaguthaitha njehereria gicono ko giki yakwihithagira mwathani uu
Akioe. Praise the name of the Lord. Ithe doi. Niere mudakirire mwathani. Na ni nyonaga ni urenderie mwathani aiguire. Ndamwirie tarora mwathani. Ndi nakara. Ya diko ni mugima mwathani ino. No kamenyitho gu na ruo ruingi muno. Ngai ngirwo nyumba baba. Ndi mutugatiri mugima. We nakara. Ndute kunne. Jeheria gicionoko giki. Tonda turitwo muno. Ta imagine we mutugatiri. Dakwa boda boda. Ya muithikiri gucocera kura gwitu na iku. Gucocera. Okwa mundu igana magi wa mutuba. Kumwarurukia kirima na ndaracuka kumwabatia kirima. Beni ni oi ni macuka. Matijuka na iku. Akogotha gotha haha. Harakisha na cherewa. Na hidio mawikari maini. Uraiwa munyigi nyigi tore kanirie na mwire uyu ungi. Na ni shilingi 20 yo. 20 shillings. Na ndiredwo magana mana nyumba yakwa. Utare andu utare magana mana uikurukiti andu igana. Na hidio nyumba yakwa ni hinge na ngwataniro uyu gwakwa kwa ini. Ni ndathire ngirora kufurisie riu. Ngika mathabu mana hinya ngira mwathani riu haha. Kindu gigutira ni ngwataniro. No niye digo chonoka. Gihigura kufuri yakwa. Gitigia ara road. Nigetha makore no ino. To magi akorie cigiri. Ndachonoka. Gihigura na ngira neiba. Ndathie kuona mami, to niyo mami ari murwaru. Ndathie kuona mami, ndaigua ndetwo muci. Gitiga kufuri emwe. Gihura itaga nginya gwitu. Kuma bora ndaikaraga guthi gwitu nikio ndaika 45 na muithiki. Idio para ino dikana fara ya mutaita ya Raf Road gihura itanga nginya muci githigi kora mami nikumira ni nyumba hinge ngimadoka ukuona mami no to ikara mami akanjira thiriri gathungu turi na gikeno kiria giaku agmenya na nyumba ya hinge iwo ina mwanya igingirira na njiganire. Darugamithia ihoe ngira mwathani angikorwo ni madindungata yaku jigwira have mercy on me tondu u ndiragerera tiguo bati hindi ukanitha ndirahunjia sadi karika kiugo ndahunjagia kanitha wetagwo thiririka wari na andu anana na ni a family maroka riria marenda nie nginyire tene ndakia mesuma ndatua mahua ndekira ngirathi nda post ndimeterere na maroka maiguithanirie kuhotha ni ngori ngori tondu nona othe marauma muci hamwe uguo nginya kufuja marafuja besa gira mwathani ndaguthaitha agikonwe ndangutungatire njereria gicunoko giki mutungatiri ndabati gucunoka atia. Nini nyonaga ngai na iguire. Nini nyonaga ngai na iguire. Tondu muthi uyu ngai ni akoragwa njiguirire tha. Sometimes Hana Esther twaraga thina uri uhana. Bwana Yesu asifuwe sana. Gwetagira ngai kiria kiraguthinia uri akihana. Itagia ngai kiria urenda tikumwiraga ati mwathani. Jikira undu uriku. Mention. Ikaga ta Esther. Kiria kirathinia ni Haman ni uyu mwaganu uyu na mutidaga nake muthamaki muriaga nake ona thaici muranywa ana Yesu asubezana akanitho ni ndimwira kaingi mwihugagei andu aria muriaga nao andu aria munyuaga nao andu aria muceraga hamwe mwimenyerere andu acio muno. Be very careful. Kidu kila kita kui. Itige kuhura. Wana Yesu asimeza. Da beriria kanitho uyu. Andu aria twariaga nao. Neo maria beri. Kunumia. Na nikio muoni ndandika. Sio maranu matiga ikomaka. Ni muhara tuwehera. Wabe no ginyanie. Tondu matigiredia nyume hario. Ni undu wa maisha mamuria. Andu aria muriaga nao
Ndarea munyuaga nao. Ndarea muceraga nao nio makui. Ungigatuiria bara ciaku ciothe he handu cicokaga he murata omwe. Are you together? Bara ciaku ungicibuata wega. Wohithanie twaya. He handu irikirira murata omwe. Ona haria wacambitu kanunga hari murata hau. Kwanja arata arĩa mokaga gũkwĩra kai kegwĩre kegwĩre sami ngai nyuma harĩa karangũ na nene na maina wa OTC ũcambĩtio ũkamwĩra nĩ manjambia na mahota atĩa kũnjambia me comfortable ũguo wĩ hau marutagwo courage ya kũnjambia wĩ hau ta ndarĩria ũguo Rusia rugamago. Me kwaragia hau. Aya muikaraneti. Hama ni maracera na muthamaki. Niwe mundu uria bihoketwo fio ni muthamaki. Niwe mundu uria biragwo ngirira nyama toru niwe ndehoka. Utuko omuthi. Muthamaki atanaria. Auge muture. Onawe wĩtũrie no ngĩhota wĩtindie mwĩkũ yaugire mwĩtindie ndakoragwo na hara ĩmwe wĩtindagie niĩ nĩ ndamenyire gwĩtindia kuma ndatuĩka mũtungatĩri ĩ serious ndanjirie gwĩtindagia tondũ rĩrĩa itetindagia ndatũraga tuko ndatũraga mathahinga ndatũraga kangabura ginya maudu mamwe na diugite ginya rimwe ngiuria mutumia ore wakwa atiri ta kwi mundu uhuthagira mwiri wakwa handu hangi they don't know the matter kid that at the things at the owned by Kengei hai kilo Lexus hai kilo nyumba ta gajikara kitisuru hai kilo at mwana wakwa gacukura gade atokagio na ndege diugirigwa ti kana he mundu ukorwo na mwiri wakwa kitisuru ni urwa rio ni thina nginyoga ukiro geciria ukaro baba wanyu kugwa tiriri kagutangiuma muthuri na ku mutongo uge ni ndi wake no gutire mundu tari wakinya point iyo gutire mundu tari wakinya heri mudanyu ile ugatigwa kwa sometimes ni wega wakwa pastor Ben is always real ni ndigaku ni uri wonaga hana niguo ni ha pastor wakanitha no akoragwo eri muthenya umwe nginywa yogati gwakwa ngimenya kenyo ne joy reaction yake tanywa yogati ngirikia ngitumura haha iguru kiaba gisuna raka gisoka gyo akara gigatuma kuo nikuhata ngirehaga Leonardo rete ogu. Sasa si wende fridge uchukue wakati ingine na iko. Yumbra ke gwere kia gato maje ke ogu. Gyo yake fade ge akwari. Twathiaga maguru 17 kilometers. Tone kuo DU itu na DC mari. Nigetha mathi masaine ni gyo sokerie sifu. Asaine ni gyo sokerie DU. Wito ke fade mundu ya gathi kucigana nie gatagati kaindo ya cingiura ciakwa ndire dirik mamia ke 20 shillings 20 shillings ya libia no ndona ga 3 down thira kibau giki ni ngwihingisha to ndienda njoe kibande habe ngari thi na ikuru ngethe wira de farafara inri gwito ni kugeragwo na mabathi riu ma Eldoret Express magera na white giuma kuya gibande hutite ni urwa huta ginya hakiri ciga kuoni atiriri iki ukirori kia migate giuki gikagwa mbere yaku arafu o hakiri ciga kuoni atiriri ehe ne kiagwa ukurianeria nake ukagira kirori kia ro kia soda ningi na mutuwe waku ati ni gioka kwirorera uria giki kiagwa ndakwira thiete uguo na farato ndathia magu hiuhite dira eturite haha giona gibagiti kia yogati kimenya rugiki to ndirono
gitarura wega ya bageri fari fatu thigiriri inywe the kai gisona gifagi ya da gisonire githera wega soka girekia githi riria tanyire ogatigwa kwa ngira mutumia kwa dashona nigetha genere undu ucio itare na thini di national to ni gweda dashona nigetha genere undu ucio itare na thini gayaro tuma weturira maundu maria wa misaga omeke otare na thina agorwo ni kuria mukoro uri otare na thina agorwo ni kaundu karia weriragiria ugeke otare na thina ngai arokinya ha este akira mudamaki mundu uyu museraga nake mundu uyu muriaga nake na nikio ni ndatuire itwa ria guthuraga ndiracera na Nabi murata wako wana diseraga nawe umenye ndamenyire we we hamani na we mwagani rimwe we uragie niki kiratuma hero ni arata tiga ukaga haha ni nini pastor Ben ninapitia rejection aba we twirie tokoro we hamani na we mwagani na siro ra wigitu haha ri ni uracirirwo to kuruzaga rata sometimes we urie why am I losing friends unatokwa kwa nini unatokwa nigetha umenye kana ni hamani we ni we hamani kana ni gucera oceraga na hamani mwaganu pastor ni o mwanake wothe nyonaga ndi muona kana ni ndigagwo niki pasa tondu ona ukiuria masu uri su na tuceraga nake ona manaka yo tukimuona twari na su abo twirie ka ni we hamani kana hamani no to koro su nu we wiraga kanda kai ati o anita anita alex kwa maguru ka mweri we nana we ukarigwo uratokwa na we bi sawa we twiria we thuthuria ona gufanga miario uhana esteri no ni uratokwa ni andu ona yesu asime sana utuko wa mothe ndukainuke tu utheri thiiru ucio wanje guthurania ni hamani kana ni ni nigetha okorwo ni hamani ucenjio tene muthamaki atanaria tondu muthamaki arorete wega thia ndimwirire he mundu ukira muthamaki withuthurie ucenjie akorwo ni hamani mwaganu na korono watwikagira aria ngina hamani umenye gutiekea muthamaki atareti ono muthe andu aria mana gutwikira hamani gutirakea muthamaki ataretie na muthamaki to kwaria kwaria miari weri kwaria ekumitiga iwatho amia mweza haman usikue wewe mufarume asionge Amen. Kama uthi muhari ucio ngi ndirenda kurikia riu. Na riri muthamaki agiokira na igoro angurikite. Igwe riu. Ngai arotuma andu aria marenda kundeithia mangurike. Uyu arathinio niki. Kwa nini mnasumbua uyu? Ni nini wachugaji hamtengenezi crusade muite upcoming pastor abiyo. Gayaro ngurika akimenyaga akamwana mutigukagia riki ngai akingurika akingurika kijira mwanake ndukira no thie piu ngimwira mwathani agati we ndaigua mwathani ucio niwe rurumahani niwe kwimugambo ngiigua we kijira nduthi na ndi hamwe nawe
tugithi haria varsity hede yo iburi na nene haha na ira muna jeroge James mara ni church ai kai pastor brother mai haha he uka haha ni o kamera ni ha he ni ai pio tondu muri akurini wakajira yuthe ni tukuwe we ni aroka kai Sunday ya bere mwari andu igana Sunday ya bere varsity aria moki mari 800 mwari magana 8 gia keri muyuka ngiri na mana tukigato tukigato wituka utire ndu andu amaguru gira mwathani andu amaguru na estate ni kiki huthu guthie nakyo ni andu amaguru ukai andu akwa tuthie sometimes durega kuona u ni kuri andu makuregaga bimenye. Let me teach you this. Separation is godly. Division is evil. Ugatuiragia. Is it division or is it separation? For God to bless Abraham, no ginyagare hire separation between him and Lot. Not a gyarehire division between brothers. God brought separation. Iraga ngai kaingi ndehagira separation not division. Na nikiona na Esther auga atiri ni ndekondure na ndo itumareko. Uresi ne ndo igana nyuma gi ureko ture. Ha? Anyu. Maiguita magi ah kwaja ne agothwa. Emwiteyo muno. Emwiteyo ronia yoka aurete ro kogura ngari utwarie mando ngairi ngari tere ya Bishop Benri igere travelodi urende hurie mutu angi na ine ngari nene na agera ku travelodi na nikio ndo mukuona matikagia kindu nikumena kirathimo kiria kironeka sometimes edaga kirathimo kiria kironeka kofagia maudu maria meho tamatari ungenyanire nie ria ndaikaraga wangigi takwa masafiu ngithie thoko ya wangigi ndina masafiu no ngijuria nginya safiu ni ya ngari muthemburiku todire nginya karuri no na masafiu moko na nginya ndirehererwo dahanaga motivational speakers ni ro watu arona Nairobi ugacemania na ndumeraa mundu ni motivational speakers na magakwira tiriri ugoka floor fulani ati ugoka third floor niwa kwa tena atena itago masitaga ndu ati business summit agaki ugathi nie ni twatonyirio na papasi tondu nie mundu okiria gituria tiriri munaweza taka pesa ni uregete na ndio mwito comedian ndu mwigwa bia ri ithi mwambe nginya mutuke serious no muri ona rangi uthio no ni mwatuika ki no mwende guthiaga China uria mwenda hin ukairocio floor fulani tugithie kende murutage tondu tutu akorwo we kwaguo Nairobi ngojea yako bado iko gwata tugigithie tugikarathi hai andu makeja kurehu ati this is kwa this is Kioko. Kioko is from Mukambani and Kioko right now gatheria ari etagwo president todo abereirie o hagiuka mundu thi wake riu ya thukumaga ciake na gathukuma sioyo mweno yugini gya kigiongi na ha rungu ri hakigiongi riu ningi agathukuma sioyo na uyu nake wokire rungu wake ri akirehe ongi riu kio kwa thukuma ciake sioyo na sio ithiru tuhanire o riu ni ndona nginya message ni makwa andu aria ngurehe ha na aria ngurehe ha riu thikiriri ugu tukerwa ati ungithi haria thi na tukerwa mukiingira ni muona Mercedes slick black ni yake ndio kanengiru riu kioko kaneyo itwaririe kaigua hi guys when I came to this company I was just a form 3 leaver. I had lost hope. But when I came here,
I went to Form 4. God help me. I am an Oxford graduate. Idu tu makire. Idu amu gadi atu kuri amu yetu chete. Tugu ekati abastu ikire. Kiromo gudi haya. Mori hegi idu tuna matano. Hema fukuko ne onakabagi na baji omenya kayo wagoku. Tukene okamu koka girini na kabaji. Tukemade kaha na tukire gerwo dawa. Tukiro dawa isiri. Idu ntu imete ba dawa idu na tumete na goku. Tukiro dawa isiri. Emwe we diari. Uri dia okereria mundu imwe ugoka ukoyanige kamukefe kangi thaka kari gutigagiria ki ngiri mirongo ena riu nyiro arora CD ukarigone ciaki yani theno reke nguire gatagati kandu magana matatu andu magana meri maite makorogo mari ma makumanie ndio tukekereje tukeneo mafuku tukirati onwe founder uyu nume ki uguo Ito tukikiaja kwenye dawa. Ito hati ya ikoba. Wona mudu la kwenye dawa. Terakwa hati isi honagi ya marugo. Hati ya gaisi niki. Nuhu adora nadine dia dawa. Nuhu kwe mudu tahana kakiri ya redia. Dakwela wiki ingima. Gesho kere la CDs ya kwa namu kwaju. Nuhu. Mudhe nyo mweli. Nii jikalita kifadhi ini kia. Ya pipeline. Jikarita kifadhi ya kulete. Na dine bia. Dine dia dawa. Jikarita ya guwari. Nona kiyoko. President. Tako nika ina meti ya karatu kati yeteo. Yue la papasi tofu ate president. Dakwela president aikorokiri ya guwa. Tukiona ruga maja kenjiriu. Etere mafadhi makwa. Ono githikagiriria andu. Geria guthikagiriria no we no teithio waku na ihenya nigethore kwa witurire. Ino Nairobi ukuhingicwo ni mukora. Uhingicwo ni muhujia tanie. Uhingicwo ni mundu wa nyuguti mutai kuhingicwo ni Nairobi. Ai komu ne athikiriria mundu akamwira ukira uthie wihinge thi kumagana mana wone ngai na yo koya ciana ginya ciana ciaku murenda kuona ngai nyuothe mugathie mutitu aposto kaiga ciana ciaku hau na we ugakoma ndio nasemaga mtu akikuja hapa anabeba kana kuira maundu Umathikiririe na ringi gwitu tuguruka mweri wetandatu. Are you together? Eh, kama uriki hau kienda. Eh, hama nini etwo mundu mwagandu. Ndira kumurikiria kaundu gaka tuhoreire. Ni kwega umuthi. Ndi mwitire ga seminar kega. Ni uraigwa kuinuka ndi mwere nduthi. Goku bishop, ah matinu kagaten. Ndi gidira marekiririe thai nyanya ha, sad. No nie muthuri watindire haria. Aro raka kanitho atwa kuma jani gigone hugura gimenya uyu ni kumareke nda marekeria tene ndau mana aya matia da ko inuka that day hidiria uhoro wa Mordekai waciragwo uri egutura muoyo onake ndari musemanio news bana Yesu asifiwe sana Onake dali nikuri kamucemani uge guciru utari ho na no hakauma wagiriru waku ngoroine yaku ndukanariga no kwira mwathani ira andu fulani mathondeke kamucemani oka ngoni praise the name of the lord eh muthamaki agitonya mugonda wa nyumba ya kwa muthamaki no hamani agitigwa agithaitha esteri niguo ndakoragwo Amunionaga ate no muhaka muthamaki amuherithie ni undu wa uguo. Rikiriria. No mari uka gugucaria acio makumanire. No mari uka gugucaria acio makuingatire. Aria magutunyire no mari uka gukwira. Riria twa gutunyire tutiamenyaga we niwe warikirathimo maisha ini maitu. Na riria wacomokire
twamenyire nikirathimo giekire atia. Praise the name of the Lord. Nugu ni ciaiguire muthuri uria waciiragia kuria bebe ni akua na ikihura rohe muno riria muthuri ucio athikirwo mierie na yathira nugu ikianjia kuhuta nugu ikianjia gukua ni ng'aragu niguo imwe yaciirire muthuri atwakenaga ni akua niwe wahandaga Hama ni akianjia guthaitha Esther aguthaitha aria na munene tondu nuno gwatonya mugunda nuno mugunda mundu ora gwatwara guku na noi waigira ku mugunda aria na mundu uci aigira ku na mundu ora gwatwara guku aria na mundu uci muthaithe tu eke gwire gutura ni precious Uyu arenda kuragana. Nowe ni aretigira. Esta agithaitha murume. Marekwo mature. Nayo thu yake. Ni amugarurukira kumuthaitha nayo. Rekaga uri ungi ature. Nduwe no gakua be. Praise the name of the Lord. Rekaga uri ungi. Tondu githi no igetha. Ehe. Muthamaki arorete kwaria utigukia muthamaki tariti nake muthamaki akiuma mugundaini agicoka haria manyuagira defei agikora Hamani egoithetie giteini kiamwetiranio haria Esther ari akimuthaitha muthamaki ona uguo akiuga atiri mundu uyu kai egukienda kunyita mutumia wakwa na hinya guku nyumba wakwa ona ndiri oho mutino wokirira thu ciaku Ginya gwetira ni anagaka ciira gutwehera au ni okuya we Mutino anjia kuhovaniria kambe ya thu ciaku na nikio kweriri okire nikio kweriri ohorere nikio kweriri ndukerwirire riria mutino kahovaniria kambe ya thu ciaku riria mutino kamakora ona maundu matauma merwo ni mao matuikaga mao kia hinya atakiro na igwe na nigete tu etirania gete tu Ida ni lakinya. Gai gutigakia ataritie. Na ndahoya mwathani. O uria thu ciakwa ciarugamira ikigenerera. Gai ona nie he mweke wa gukenerera. Gai ona nie hindi iyo ndaturirwo. Njokeria muthenya ona nie ndugame ngene. Ngiri mwana waku. He muthenya ona nie. Ithe mathiari na holiday. Ona nie ndiheo yakwa. Muthamaki akirikia kugoguo tathikireria yocio muthamaki era mwathani ngai aria kaundu tha icigoro yako yocio muthamaki ndimwirie gutirikia muthamaki aha muthamaki akirikia kugoguo muthamaki akirikia kugweto guo arume makihumbira hama ni mutwe asio adungu na hiramu rehet koyo asio gutana rekia kwario oguo tugutwa u haman degenye agiuragira kiuyu muthamaki atirikia ka muthamaki akirikia kugweto mitwa yo utie mundu renda ni twari uto ni Haman muthamaki akirikia kwari oguo acio arume Haman akihumbirwo mutwe angikorwo ngai kungenia hemetwe ikuhumbirwo angikorwo ngai kungenia hemetwe ikuhumbirwo angikorwo ngai kungenia hemetwe ikuhumbira